Thikũ inya thutha wa mbura nene ĩrĩa yaurire itũũra-inĩ rĩrĩ rĩa Kwa Rhoda na gũcũngĩrĩra mwaraho mũnene ũrĩa wahobanirie nyũmba itiganĩte, rĩu aikari arĩa mahutirio nĩ muiyuro ũyũ matigĩtwo na gĩbarũa gĩa kũgeria gũcokanĩrĩria indo nini iria mahotire kũhonokia, o hamwe na gũthambia indo ici amu cihũrĩte gĩko. Nĩ muiyuro wacũngĩrĩire hathara nene, kuona bamĩrĩ ici iria nĩ makĩria ma 16 rĩu itigĩtwo itarĩ na wĩikaro o hamwe na gĩa kũrĩa, na rĩu morĩire kanitha-inĩ ĩmwe mwena ũcio kũrĩa mambĩte hema amu matirĩ na handũ hangĩ mangĩrora. Tũragerera mahinda maritũ mũno, na twĩna ciana na atumia na nginya hali ya afya twĩna mathĩna maingĩ, gĩa kũrĩa gĩa kũnyua, mũndũ arageria gwĩciria mbere, arageria gwĩciria kaga gwa kwanjĩrĩria na gwa kũrĩkĩrĩria. Kũringana na aikari aya, igũrũ rĩa nyũmba ciao kwaraha maĩ ma mbura ĩno, rĩu thĩna mũnene ũrĩa mangetheire nĩ kwaga ũhoti wa kũrũmĩrĩra mawatho matiganĩte marĩa magathĩkĩtwo nĩ thirikari nĩguo gũteithĩrĩria harĩ kũhũrana na homa ya COVID-19 ĩrĩa gũkinyiria rĩu ĩgwatĩtwo nĩ andũ 535 gũkũ bũrũri-inĩ. Twĩna gĩthimi gĩa kũmathima o ũrĩa andũ arĩa angĩ mangĩthimwo, no twĩna thĩna matirĩ na mask, nĩ ciathire na maĩ, tũtihotete kũmagũrĩra. Tũtingĩhota ona tũngĩenda mũno, no tũrageria harĩa tũngĩhota, no twende tuongererwo ũteithio makĩria moguo nĩgetha maikare oro nao ta Kenya arĩa angĩ. Tũrahoya thirikari matũteithie nĩgetha tuone kũrĩa tũngĩhota kũingĩria gũtwara ciana, tondũ mahinda maya nĩ mahinda maritũ mũno, mahinda tũrateng'erio nĩ corona mwena ũyũ ũngĩ, mathĩna nĩmo maya mahana ũũ, mũndũ arageria gwĩciria gwa kwanjĩrĩria na gwa kũrĩkĩrĩria akaga anja. Aikari rĩu maikĩtie ihoya kũrĩ thirikari ĩmateithĩrĩrie, kũrĩa mongerire na kuga nĩ kĩeha kuona thikũ inya thutha wa muiyuro kũhobanĩria nyũmba ciao na gũthararia mĩtũrĩre yao, gũtirĩ mũtongoria wao wĩkinyĩtie mwena ũcio nĩguo kũmenya kũrĩa maraikara ona kana kĩrĩa mararĩa. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.